Gũkũ mũciĩ wa Nairobi tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ ũteti na ũtongoria wa kaunti ĩno ya Nairobi. Ndeto cia Nairobi Kamau wa Kang'ethe ndangĩcimenya citherane mwĩroreri ũtekũmũteithĩrĩria na ciũria o ũndũ ũmwe na mawoni kũhĩtũkĩra namba itũ ya SMS ĩrĩa nĩ 22488. Ningĩ itakĩrĩ na mũndũ ũĩ Nairobi rĩ, nĩ irĩkũ ingĩkĩaria cia Nairobi. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũgeni witũ nĩ ũrĩa warĩ deputy governor wa thirikari ya kerĩ ya kaunti ya Nairobi na ũkoretwo akĩruta mawĩra manene manene na kambuni nene nene ya ica ikuhĩ arĩ bengi ya Equity. Anaruta wĩra nginya kũrĩa kwa maguta kwa Vivo. Etagwo Polycarp Igathe wa Kamau, na tũtitarainie nĩ marĩtwa kũhanana. Polycarp Igathe wa Kamau, geithĩka na karibu sana. Nĩ ndageithĩka mũno, Kamau baba witũ. Thank you. Nĩ kũnyita ũgeni gũkũ mũciĩ wa Inoro. Na nĩ ndageithia rũrĩrĩ rwitũ na andũ a rũthiomi rũrũ handũ hothe marũma thĩ ĩno na thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na mũno mũno mũciĩ wa Nairobi. Karibu sana, mheshimiwa. Asante. Rĩu rĩ, reke twanjie na gũkũmenya makĩria ĩ, wĩtambũrũkie ĩ, tondũ rĩngĩ he mũndũ wakuona rĩa mbere ĩ, wakũigua rĩa mbere ĩ, no niĩ na eroreri aingĩ ta Irũngũ wa Koge wa Kocobo Mathare rĩ, nĩ tũkũĩ. Thengio, thengio mũno. Na nyambĩrĩrie na kuga njĩtagwo Polycarp Igathe wa Kamau. Mũnjirũ wa mbarĩ ya Gakuũ. Na kĩhumo gitũ nĩ kũrĩa wa Njerere, kũndũ gũgwĩtwo Mũrang'a, mĩgũnda ya Kundera rĩ, aguka magĩkĩra magĩthiĩ Karau. Koguo Karau ũngĩthiĩ wambatĩre hau rũriĩ Nyandarua Secondary, wambate ũguo handũ hetagwo, njiguaga hagĩtwo Huho-inĩ, no kũu nĩkuo gwitũ, nĩkuo aciari aitũ maumĩte, ha mũthuri wĩtagwo Ndirangu wa Kamau, na baba nĩwe wĩgĩtagwo Kamau wa Ndira wa Ndirangu. Na wambata hau rũgongo thiĩ handũ hetagwo Pacenga rĩ, nĩ ũgũkora mũthuri wetagwo Igathe wa Mararo, waumĩte Tiĩkunu Rĩmuru. Aya. Rĩu kũu nĩkuo maitũ akiumĩte. Koguo ithuĩ tũrĩ a kũu. Ithuĩ na aciari akwa, mami arĩ mwarimũ AC, na nĩkuo ndabatithĩirio AC Ol Kalou. Nake baba akĩandĩkwo nĩ Kenya Power accountant na magĩũka magĩikara Rũirũ. Koguo Rũirũ no mũciĩ. Koguo tũrĩ a Mũrang'a, tũrĩ a Nyandarua, ndĩ wa Rũirũ. Ngĩcoka na niĩ ngĩyũmĩrĩria ngĩingĩra Nairobi na ngĩtũra Nairobi, na koguo ndĩ mũikari wa Nairobi. Noguo nĩguo rũrĩrĩ rũhiana, na nĩkĩo tugaga rũrĩrĩ rwa Mũgĩkũyũ eko he mũndũ ũngĩingatĩka Kenya no Mũgĩkũyũ, tondũ hatirĩ handũ arũgamaga, athiaga athiĩte. Athiaga atambĩte atambĩte. Athiĩte atambĩte Ta rĩu atambĩte. Ndakĩona wĩna mĩri Kiambu, wĩna mĩri kũrĩa Murang'a, nĩkuo kĩhumo, Very na rĩu kũrĩa kũndũ gwĩtwo na Nyandarua. Ngĩrĩ mũthuri, nĩ ngĩrĩ mũthuri, ndĩna mũciĩ wakwa. Njeri wa Igathe nĩwe mũtumia wakwa, na aciari ake magĩtagwo Mr and Mrs Boniface Karimi wa Gĩthũi, nĩ agacikũ a mbarĩ ya Tharĩ kuma kũrĩa Tetu, no magĩkoragwo mũciĩ wa Thĩka kũndũ gwĩtagwo Kiboko. Wahutia rĩu ningĩ nginya Nyĩrĩ. Rĩu nĩ wakĩona ona Nyĩrĩ no mũciĩ, na nokuo ona cũcũ witũ ũrĩa tũgĩtĩte mũno, cũcũ Mũkami, aumĩte hau Kĩhatha kwa mbarĩ ya nĩ amwe na mbarĩ ya Mũhoya. Koguo niĩ ndĩ wa bũrũri ũyũ na ndĩ na ndĩ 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 na nĩ nyendete rũrĩrĩ rwitũ mũno, na nĩkĩo ndĩratiga wĩra ũrĩa ndĩratiga gũka rũcinĩ rwa ũmũthĩ, Kamau, na kwĩra mũno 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 rũrĩrĩ rwitũ nĩ tũcokanĩrĩre. Bendera itũ ĩtũraga ĩ thakame ya gatũrũme, ĩkoragwo ĩ ya rendi, na twĩtĩkĩtie gatutura tondũ tũrĩ andũ a thayũ. Wĩra witũ no biacara na twendaga thayũ. Koguo gatutura gaka karetwo Jubilee, tigai gwĩciria atĩ gatitũraga muoyo, gatũraga wĩra. Rĩu nĩ kaumĩra ahũre siasa, na nĩkĩo ndũgamĩte na ngamũria mũno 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 we Kamau, kwanja tamba ũhe kura yaku. Niĩ nĩ ndakũhoya kura yaku gũkũ Nairobi. Ya gĩtĩkĩrĩka. Na nĩ ndahoya mũndũ wothe ũrathikĩrĩria, please geithania haku na uge nĩ ndakũhoya ndĩnyihĩtie mũno na gĩtĩo kĩnene ũthure nduĩke gavana waku. Na nĩ interview ndoka na nĩ wĩra ndĩroria, na ndaũria atĩ rũrĩrĩ mũnyitĩrĩre, tũgambe, tũiguĩke, tũrurumie, tũinainie, Kenya ĩmenye Mũgĩkũyũ arĩ o kuo, Mũgĩkũyũ Aya, tigaka. thank you. Thank you. Nĩ wahe kiugo ndĩhũthĩraga, tũrurumie, tũrurumie, tũiguĩke tũrĩ o kuo. Rĩu rĩ, nĩ wĩra wa gavana wa kaunti ya Nairobi ũretha. Tũtanoka harĩ wĩra ũcio na kĩoneki gĩaku rĩ, tareke twambe tũcoke ha mawĩra marĩa wanaruta. Warigĩrĩria na Equity. Ĩĩ, bengi njega mũno, bengi yathondekirwo nĩ athuri meho. Matongoretio nĩ chairman witũ ũrĩa warĩ wa mbere, Peter Munga, na no wa mbarĩ citũ, Peter Munga agĩcoka agĩcokwo nĩ the late John Mwangi, na rĩu Dr. James Mwangi, ũrĩa ũrutĩte wĩra mũnene mũno na mũthuri wĩtĩo mũno na mũthuri ũĩkaine na wĩ ngumo mũno thĩ yothe nĩ wĩra ũrĩa arutĩte. Na nĩ ngeneire mũno atĩ kuma rĩrĩa ndaumire wĩra wa deputy governor, manyandĩkire wĩra nginya kahinda-inĩ gaka ndanĩrĩra atĩ nĩ ngũcoka, njoke wĩra-inĩ wa siasa. Waima wĩra wa deputy governor rĩ, na by the way, na ndwatwĩrire gĩtũmi, nĩ gũtwĩra watigire wĩra ũcio nĩkĩ? Tondũ maranjĩrire mera nĩwe ũroka, mamenye thirikari ĩyo ya kerĩ yaingĩrĩte nĩ ũndũ waku, nĩwe mathuraga. Koguo nĩ ũgũtwĩra kĩrĩa gĩatũmire ũtige wĩra ũcio. Waima gĩtĩ kĩu rĩ, nĩ wathire nginya kwa maguta na wanaruta wĩra nginya Hako Industries, wĩ mũndũ mũnene na wĩ mũnyaka wa kuona mawĩra maya manene igathe, no nĩkĩ ũtakindagĩria mawĩra-inĩ macio? Ah, Kamau, ngindagĩria mũno. Mĩaka Ta rĩu 2 rĩ, ũkauma. Ta rĩu rĩ, nĩ ũĩ gũtirĩ mũndũ ũkoragwo na mita ya kahinda karĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩruta wĩra. Ta rĩu tũgĩthoma, tondũ nĩ twathire tũgĩthoma business-inĩ rĩ, ta rĩu ngũhe kũndũ ta Hako, ndaikarire mĩaka 10 au harĩ ũndũ andũ matonaga. Vivo ndaikarire hakuhĩ mĩaka 6. Ndambĩrĩirie Coca-Cola, ngĩruta wĩra Coca-Cola, ngĩcoka ngĩthiĩ Africa Online, ngĩcoka ngĩthiĩ East African Breweries, ngĩcoka ngĩthiĩ Hako, ngĩikara Hako nginya tũkĩmĩendia twĩna the late Kimo mawĩra, na mũnyaka wakwa nĩ wa Ngai. No rĩu rĩ, mũndũ angĩkorwo atĩa nĩguo o nĩ mũnyaka wa Ngai? Reke reke njuge nĩ mwathani Ngai. Niĩ ngoragwo ndĩ kĩrimũ kĩa Ngai, ngoragwo ndĩheanĩte kũrĩ kĩo kwĩ mwathani Ngai, na nĩkĩo tugaga Kang'ethe kũrĩa ithuĩ tumĩte, kĩrimũ kĩa Ngai gĩtirĩ kĩahotwo nĩ njũhĩga cia ngoma. Njũhĩga cia ngoma nĩcio ikoragwo na timetable, ikiuga ũyũ agĩrĩirwo nĩ gũikara haha kahinda kaigana atĩa, agĩrĩirwo nĩ gwĩka, no kĩrimũ kĩa Ngai, tondũ gĩtiũĩ harĩa kona-inĩ ũrĩa hahiana, kĩheanaga kwĩ mwathani ta ũrĩa ndĩreheana ũmũthĩ. Tũthiĩ. No tũkwĩhokera mĩaka 5 nĩ gũkorwo wĩ gavana, kana ningĩ nĩ ũtuĩke thutha wa mĩaka 2 ningĩ ũkũnogia, nĩ ũtuĩke thutha wa mĩaka 2 ningĩ ũkũnogia nĩ ũthire ta hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũguo wathire? Na by the way, ũgĩcokia kĩu rĩ, ũtwĩre atĩrĩrĩ, watigire wĩra twakũhete nĩkĩ na ndwatũririe? Reke nyambĩrĩrie na kuga atĩrĩrĩ, Yes, please. ũrĩa tugaga kanitha gaitũ ga Katoliki, nĩ wĩhia wakwa, nĩ wĩhia wakwa, nĩ wĩhia wakwa mũnene mũno harĩ mũndũ wothe ũtamenyire gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire nyume kũu. Na ndauma wĩra ũcio, niĩ ndiendaga gũthũkia thirikari ya governor ya Jubilee Nairobi, ndiendaga gũthũkia thirikari ya Uhuru Kenyatta. No twaingĩra kũu, o ũguo wauga, ndathurirwo, twacindire, tũgĩcinda nginya tigiti ya Ruto na Uhuru thĩinĩ wa Nairobi. Mwarĩ na kura nyingĩ. Nĩ ũndũ wa rũrĩrĩ kũnjikĩria kura. No gĩtĩo, na ũngĩrora constitution ya Kenya, article number 1 nĩyo yugaga power belongs to the people. Koguo no mũhaka ũhe kura ya mũndũ gĩtĩo mũno. Na niĩ ndoire Bible ngĩnyitĩrĩra ũguo, nyina wa mwĩhaki akĩrũgama haha, ngĩrora mwathani Ngai, ngĩmwĩra ngũrutĩra andũ aya wĩra. No ndathi kũrĩa wabici, ndona ndeto iria ciĩ kũu, ng'ano iria ciĩ kũu, gĩko kĩrĩa gĩ kũu, ngiuga nĩ ũndũ wa gĩtĩo gĩa kura, nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa mĩhĩtwa ĩrĩa ndĩhĩtire na nĩ kwĩhĩta na Ngai. Na nĩkĩo wonaga andũ aingĩ a siasa maũndũ mao ona personally matithiaga wega, tondũ wehĩta na Ngai, wacoka wathi wahenania. Niĩ ndiendaga gĩko kĩu na ngĩcoka na thutha. It was a strategic retreat. No rĩu na reke ngwĩre kaũndũ kangĩ ngĩrĩkĩrĩria hau. Ũmenye President Kibaki aranire Kenya atarĩ na Nairobi. Nairobi yarĩ opposition, twatũraga tũthumbũragwo. Uhuru akĩingĩra, mĩaka 5 gwatũraga Machozi Tuesday, tũtiahota nginya kũhingũra nduka. Gwatuĩkĩte atĩ no mũhaka tũrie gavana Kidero rũtha tũhingũre nduka citũ gũkũ Nairobi. Tũtiahotaga kũruta wĩra. Tũkĩnyitana, tũkiuga no kwagĩte ũmwe witũ ũngĩrutĩra tũkĩrie haha. Tũkiuga rĩu haha no mũhaka tũkĩre, no twagĩkĩra rĩ thĩ gakiuga neka ũrĩa ekaga. Na rĩu niĩ nĩ ũndũ wa gĩtĩo ndaumire, nĩ ũndũ wa gĩtĩo na kwaga kwenda ungumania. Na niĩ mawĩra marĩa mothe ndanandĩkwo, ona ndirĩ ndona audit report ona ĩmwe ĩrauga igathe nĩoya kĩndũ kĩene, nĩ atunyana kĩndũ kĩene. Koguo ndĩroka ndĩmũrutĩre wĩra ũguo na tweherie the private greed ĩrĩa ĩtũraga thĩinĩ wa Nairobi, tũcokie ũhoro wa need ya mũingĩ, tũrute wĩra ũcio. Kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire nyume, na nda apologize tondũ nĩ kũrĩ andũ amwe For one reason or the other, makorwo matiamenyire gĩtũmi kĩanyu. Ti matharau, ti kwĩyenda, ti mwĩtĩo, nĩ gĩtĩo kĩanyu. Na inyuĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ mũtiendaga kũhakwo ndoro, na niĩ ndingĩconorithia njoke ndĩmũconorithie. Nĩ gĩko kĩrĩkũ gĩkĩ wakorire? Reke twambĩrĩrie na ũndũ wa mbere. Ũngĩona marũa makwa ndandĩkire ngiuga atĩrĩrĩ, I have failed to earn the trust, atĩ nĩ ndaga kwĩhokwo ũrĩa ndeciragia nĩ ngwĩhokwo. Nĩ mwaiguire gavana anĩrĩire akiuga niĩ ndĩrutaga wĩra wa wabici nake arutage wa siasa. Ti niĩ ndarĩ gavana, ona ndatũra ona nginya ũmũthĩ ndĩmwĩtaga my boss, na twĩ ndũgũ ona ũmũthĩ ũyũ, reke ngwĩre twĩ ndũgũ, tondũ niĩ ndirĩ haro nake, nĩ ndamuoheire na ndirĩ mbara, na nĩ tuohanĩire, na ngĩmwĩra rĩu harĩa nyonaga ta wathire ũru, harĩa andũ wathikĩrĩirie magĩkwĩra aya Agĩkũyũ aya rĩ marenda gũkũgera ngero. Rĩu ngĩkiuga rĩu yani ndakwihokaga rĩu aga ndaga kwĩhokwo rĩ. Ĩno imagine niĩ ndathomire cabinet ya Nairobi ngathĩti-inĩ ta inyuĩ. Niĩ ndiamenyire minister ona ũmwe nginya ũmũthĩ ũyũ. Maminista marĩa makoragwo gũkũ Nairobi, gũtirĩ ona ũmwe njũĩ. Number 2, kĩama gitũ gĩkĩ kĩa Jubilee, tondũ niĩ ndĩ wa kĩama, na reke njĩre kĩama ũrĩa kũhiana, kĩa nominatire, thiũrore all the nominated MCAs a Nairobi, niĩ ndiamenyire ona ũmwe. We ta imagine ũkampeinĩte na mũndũ, ũkaruta mbeca ciaku, ũkaruta mbeca ciaku, ũgakĩruta wĩra ta ũcio, ũcoke gũtuĩke maũndũ ta macio merĩ ndũrĩ ho. Ũkĩrĩ gĩũthi-inĩ kĩrĩkũ? Na gũkũ nja andũ maranjĩra deputy governor tũrute, deputy governor twĩke. Rĩu ngĩkĩona atĩrĩrĩ, haha hatirĩ njĩra ĩngĩ, haha kwĩgitĩra ti guoya. Na ndaumire wĩra nĩ kũgitĩra rũrĩrĩ, ndiaumire wĩra nĩ kwaga gĩtĩo kĩa rũrĩrĩ. Gũtirĩ mũndũ ũtĩĩte andũ aitũ, na niĩ maithe maitũ na mbarĩ citũ na kũrĩa tumĩte, nderetwo ndĩ mwanake Mũgĩkũyũ, ndĩ mũthuri Mũgĩkũyũ, na gũtirĩ kĩndũ ndenda ta rũrĩrĩ rwitũ. Na nĩkĩo ũrona ũmũthĩ rũcinĩ njũkire tene njuge atĩrĩrĩ, nĩ tũcokei harĩa twarĩ, he kaũndũ twambĩrĩirie, reke tũkarĩkĩrĩrie. No rĩu kuma hĩndĩ ĩyo, mũtongoria Polycarp Igathe wa Kamau, kuma hĩndĩ ĩyo wathiĩ rĩ, tũtikũiguĩte. Rĩu nĩ hĩndĩ wa wacokania. Very good. Karĩ kĩ tũtigu na nĩguo Nairobi kĩrĩ na mathĩna maingĩ? Kamau, reke ngwĩre, he hingo ya ũteti na he hingo ya wĩra. Kuma the year 2002 matũtirĩ twahurũka Kenya. Kibaki agĩthurwo, tũgĩũka 05 tũgĩthiĩ referendum irigũ na icungwa, nĩ ithuayo 07 mathĩna magĩtũkinyĩra, nĩ ithuaya tũtũraga campaign. Rĩu korwo nĩ ndaumire na nĩ niĩ ndarĩrĩria Sonko rĩ, nĩ niĩ ndaka nda campaignĩra, nĩ niĩ nda campaignĩra Jubilee rĩ, gũcoke gũtuĩke nĩ ndĩrona president witũ wĩra ũrĩa araruta na thirikari na mathĩna marĩa enamo rĩ, niĩ ndaugire the biggest solution nĩ gũkira, tondũ ihinda nĩ rĩgakinya ndĩmũhe ũhoro. Na rĩu for the next 90 days njũriai kĩũria kĩu, ngũikara ngĩmũtambũrĩkagĩria, ngĩmwĩraga ũrĩa ndonire. Na niĩ maũndũ marĩa ndonire nĩ cukuru ndarĩ, ndĩmĩtaga Institute of Advanced Hindsight. Ndiũĩ nĩ kuga atĩ ũguo na Gĩkũyũ, no nĩ ngũmenya Institute of Advanced Hindsight. I'm a graduate. Ĩ ũgathiĩ handũ ũkauga, haiya, hau nĩ ndocokeria, hau harĩ kaũndũ ndamenya. Koguo ndĩna experience nene, na gũtirĩ experience njega ta ya kũmenya maũndũ ũrĩa matagĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩkwo watuĩka governor. Rĩu ta njĩra atĩrĩ, mheshimiwa Polycarp Igathe wa Kamau, ũngĩhũgũra nĩ ũkuona hena mbica ĩho yaku na ya mũndũ ũgwĩtwo Tim Wanyonyi, mũmbunge wa Westlands, na hakakĩrwo ũhoro wa State House Brokers atĩ mũndũ ũgwĩtwo Polycarp Igathe nĩwe governor na Tim Wanyonyi nĩwe deputy. Nĩguo ĩ kana tiguo? Na nĩwe ũreĩrire, nĩ andũ a Nairobi marakwĩrire, kana nĩ kwĩrwo ũrerirwo ũke kũrũgama governor Nairobi? Thank you mũno nĩ kĩũria kĩu. Nyambĩrĩrie na kuga mũthuri mũheshimiwa Tim Wanyonyi nĩ MP wakwa wa Westlands. Nĩ mũthuri hete gĩtĩo mũno mũno mũno. Ona last time gĩ campaign twathire nginya ona andũ mamakaga tũgĩthiĩ campaign, tũgĩthiĩ campaign si, arĩ ODM na ni ndarĩ Jubilee, no nĩ twaikarire gĩikaro kĩmwe na agĩũka gũthikĩrĩria ndĩ deputy governor in one of my, ndĩ campaign-inĩ. Nĩ ndĩmũhete gĩtĩo mũno. Na ithuĩ na Tim Wanyonyi twĩ team Azimio, Azimio. Na reke nyanĩrĩre, niĩ ndĩrahũrĩra irebe Raila Amolo Odinga, na nĩ tũgũcoka hau. The right honorable former prime minister Raila Amolo Odinga, ũcio nĩwe mũtongoria witũ. Koguo mbica ĩyo ti njũru, tondũ umĩrĩte mbica mũthenya wa mbere rĩrĩa wanĩrĩra rĩ, nĩ kuga he kaũndũ Andũ he kĩoneki andũ menakĩo na Ngai nĩ agũteithĩtie tondũ no wega. Na njuge nĩ tũrarĩrĩria maũndũ macio na gũgĩtuka rũciũ andũ Kenya yothe handũ ya rũma nĩ mũkũmenya nĩ niĩ ndĩrarũgama gavana, nĩ ndamũiguithia ũmũthĩ. Gũgĩtuka rũciũ kana nĩ mũkũmenya deputy governor nũ, na nĩ mũkũmenya senator nũ, na nĩ mũkũmenya women rep nũ, tondũ maũndũ macio me kĩama-inĩ. Nĩ tũtige kwaria ndeto iria ciandĩkĩtwo ngathĩti-inĩ, tondũ rĩu ũhoro ũcio nĩ ũkumĩra, no twĩ hamwe ithuothe. Good. Kĩu kĩngĩ kĩa rĩrĩ nĩ kwĩrwo, nĩ kwĩra? Nĩ kwĩra. Nĩ kwĩra. Ndũraga ndĩĩrĩte Kamau. Wendaga gũtongoria. Reke ngwĩre, ona ũngĩrora ona June last year, nĩ niĩ ndarĩ Mũgĩkũyũ wa mbere andũ makĩhũga Raila mũno, ngĩtahũria biacara arĩa njũĩ, tũkĩrĩa kabũri June, na ngiuga the only politician who means business in Kenya nĩ Raila Odinga. Niĩ ndirĩ ndatiga, ndũraga gũkũ thikagĩrĩria andũ, na ũtarĩ mũteti rĩ, ũtarĩ gĩtĩ-inĩ rĩ, hatirĩ bata wa kwaria. Onawe you cannot be a leader angĩkorwo you cannot be a follower. No mũhaka ũkorwo wĩtĩke, ta rĩu we Kamau, rĩu we nĩwe mũtongoria witũ show-inĩ ĩno. Angĩkorwo niĩ ndirarũmĩrĩra ũrĩa ũranjĩra rĩ, nĩ gũgũkararia rĩ, kana gũgũtinia mĩario rĩ, tũtingĩthiĩ na mbere. Nĩ ũkũregwo nĩ andũ. Nĩ ũkũregwo na, you must be a good follower to become a, you have to be a good follower to be a good leader. Ũguo nĩguo, ũguo nĩguo, you have to be a disciple first before you move. Rĩu rĩ, koguo ndĩrenda gũkũigua hau, ngwĩciria nĩ ndagũcokeria hau. No atĩrĩrĩ, Igathe, no atiga wĩra mwega mũno Equity. Wĩra mwega mawe. Wĩra mũndũ angĩrirĩria gũkorwo wabici njega. Nĩ woka mũtondo-inĩ wa ũteti. Na nĩ kĩoneki ũkĩrĩ nakĩo. Nĩ tũgũka haha nĩ kĩoneki kĩrĩkũ gĩkĩ wĩ nakĩo, kũrĩ andũ a Nairobi. No nĩ watwĩra atĩ gũgĩkinya rũciũ nĩ tũgũkorwo tũĩ governor, deputy, nĩwe running mate, senator na woman rep. Mũragiria andũ a Nairobi metuĩre itua, kana andũ a Nairobi maraga kũrekwo metuĩre nũ mekwenda nĩkĩ, tondũ nĩ kũrĩ na andũ angĩ makoretwo kuo, makĩendia na magĩka campaign ciao. Kũrario nĩkĩ? Kũraiguanwo nĩkĩ handũ andũ? Kamau, ndarega gũkwĩra marĩtwa macio tondũ nĩ andũ a Nairobi maratua itua. Ta rĩu ũngĩrora kĩama kĩa Jubilee rĩ, na mũrengo witũ wa Azimio rĩ, tũtirĩ tũrarĩkia nomination citũ. Rĩu gĩtũmi nĩ kĩũria kĩu wanjũria, ona ũguo ngathĩti irandĩka rĩ, nĩ ciamakia mũno, tondũ rĩrĩ ciama itakĩrĩ iratua. Nĩkĩo ndĩrakwĩra niĩ ndĩreciria gũgĩtuka rũciũ, Ngai witũ enda, Ngai enda, nĩ tũgũkorwo cira ũyũ wĩna andũ. Na niĩ ndĩreĩrire na ndĩraumĩra na kĩoneki gĩakwa, na ndĩrauma, na nĩ kuma ndĩrauma wĩra wa bata mũno na wĩra nyendete, ngoka kuga reke ndutĩre mũingĩ wĩra. Reke ndutĩre mũingĩ wĩra, na decision nĩ ya andũ. Nĩkĩo twĩ thĩinĩ wa nominations cia mwena ũrĩa ũngĩ nĩ ciakĩrĩkire, citũ ti ndĩku. No mũrathiĩ na mbere. Citũ ti ndĩku. Kiumia nĩ gĩkĩ. Gũgĩkĩ, ona nĩ tuge atĩrĩrĩ, njĩtĩkĩrio, nĩ tuge atĩrĩrĩ, gũgĩtuka Friday rĩ, Nĩ tũgakorwo mũkĩnyuaga cai ga thaa 11 rĩ, ũcio ũgĩkorwo wathira, tondũ naniĩ ndĩ mũmemba wa kĩama kĩa Jubilee. Haya, Niĩ ndirĩ rĩu rĩ, kĩama gĩkĩ kĩanyu kĩa Jubilee, nyũmba yanyu ya Jubilee, tondũ he mũndũ ũranjĩrire rĩu, ihana tarĩ thome nĩ ũmwe, no rĩu andũ na gĩthaku kĩao. Ĩ ta ũrĩa tene, no, no, tene ũrĩa Agĩkũyũ maikaraga. Nyũmba yanyu ya Jubilee rĩ, ĩna andũ angĩ wakora. Ndiũĩ ũkuga atĩ igũrũ rĩao, na nĩ marethaga ona gũtuĩka, kana kũgĩa na tigiti wa Jubilee wa gĩtĩ kĩa gavana Nairobi. Kwanja reke nyambĩrĩrie kuga atĩrĩrĩ, ũteti ndũkoragwo wĩ mũtondo. Aca. Nĩ andũ maũtuire mũtondo. Reke number 1, hau ndigwĩciria hau nĩ ngwĩtĩkania nawe. Number 2, ũteti is the highest charitable job you can ever do. It's the highest charity you can ever do. Nĩ kwĩrutĩra. Of the highest order. No tondũ twatuire mũteti nĩ mũndũ ahiana macini ĩrĩa ĩtagwo ATM ĩtarĩ na pin number, atĩ wangeithio ũguo ngauma kanyamũ. Of course. Na ni ndathiĩ kũrĩa gwa thĩ ndĩraumire kanyamũ, reke ndĩrĩhĩrie. Icio siasa nĩcio ciathira Jubilee. Icio siasa nĩcio, koguo ũteti ti mũtondo. Ũteti nĩ ũkũria na ũthii wa na mbere. Ũcio nĩguo ũteti. Na ũteti nĩ kwarĩrĩria andũ, nĩ gũthikĩrĩria andũ. Ta rĩu ithuĩ Jubilee tũrarĩ na campaign tũrekire Nairobi, na ngwĩciria nĩ muonete billboard. Jubilee ĩroririe kĩũria, Nairobi mwataka nini? Tũrathikĩrĩria ũhoro ũcio ũrakĩario, ũrario matuka-inĩ, ũrario mathibitarĩ-inĩ, ũrario mĩciĩ-inĩ, ũraria kũndũ gwetha. Hau nĩho ndĩracokire ndĩraumĩra na kĩũria kĩu gĩtũire igũrũ for the last 7 days. Nĩguo. Na andũ rĩu rĩ makiumĩra, ndĩrakiuga rĩu ndakiumĩra as a candidate. Na andũ arĩa ndĩrakorire Jubilee onao mena right ya kũrũgama. Onawe Kamau wĩna right wĩ wa Jubilee kwanĩrĩra thaa ici, tondũ tũtirĩ tũratua itua. Ũke kĩharo twĩke atĩa? Tũcindane. Tũcindane. Na nĩ ngwenda gũcokeria andũ acio ngatho merutĩire, na acio mambĩrĩirie tene gũ campaign na tigiti wa Jubilee, tondũ tũrĩ a kĩama kĩu kĩmwe. Titho ciakwa, na whatever the outcome, manjinde kana ndĩmacinde, titho ciakwa, nĩ wĩra tũrenda kũrutĩra andũ a Nairobi. Ũngĩthoma ngathĩti cia ũmũthĩ cierĩ ici nene, ũcithome wega, kũroneka Polycarp Igathe wa Kamau ta ũrabĩvwo nĩ tikane system kana nĩ deep state, yani ta nĩ, ya tarĩ we na nĩwe na nĩwe na gũtirĩ ũngĩ. Kĩreke ngũhe ũhoro. Tũhe ũhoro. Niĩ ngoragwo na favor ya mwathani Ngai. Nĩ ũrĩ wona ngĩrathwo bullet ĩkamis mũndũ aikarĩte haha. Niĩ nĩ ndasurvivire Westgate, ndarĩ hau, ndaumire ndagĩka 5 bomu ĩyo ĩtanauma. Nĩ Ngai. 1998 bomb blast, ndaumire exactly 45 minutes Haha. kuma haha. Niĩ waigua ngĩĩta kĩrimũ kĩa Ngai. Nĩ Ngai. Niĩ nĩ Ngai. Angĩkorwo Ngai nĩwe mũreta deep state rĩ, Ngai gũkĩrĩ deep state ĩngĩ ĩkĩrĩte Ngai. Ngai nowe ũĩ ũrĩa gũkahiana rũciũ. Niĩ ndĩ wa Ngai. Niĩ please, Ndũrabĩvwo. nĩ andũ maranjũria. Ona ira kũrarĩ andũ taũni marendaga nginya kũheana press conference, nĩ ndĩramarũgamagia, ndĩramera mũngĩgĩthiĩ kuga nĩ ndĩrarũgama atĩa, mũtireke ndĩyugĩre. Haya. So you understand? Na niĩ angĩkorwo harĩ andũ twarĩtie na, but I have consulted, nga consult andũ a thĩ, andũ a gatagatĩ, andũ a mĩena, andũ arĩa mena, na nĩ ngũthiĩ na mbere ngĩkaga ũguo, tondũ that is the essence. Ĩyo nĩyo essence ya campaign. Good. Ndiroka ndĩ candidate ya mũndũ, Aca. ndiroka ndĩ project ya mũndũ. Angĩkorwo ndĩ project, ndĩ project ya mwathani, ya mwathani Ngai witũ. Nĩguo, thank Na you. nĩwe ũkũnyonereria njĩra. Thikũ 7 kĩama kĩanyu kĩa Jubilee gĩakĩra billboard Nairobi kĩoria andũ mwataka nini. Andũ maraugire marenda atĩa na njĩra nguhĩ? Andũ a Nairobi. Andũ a Nairobi maraugire marenda Igathe. Maraugire marenda Polycarp Igathe kũringana na ũrĩa niĩ thikĩrĩirie. Na research ĩyo nĩ njĩke, ĩgekwo nĩ ma M C, nĩ twĩ M C As a rũrĩrĩ rwitũ 46 Nairobi. Out of 85. Aya, angĩkorwo nĩ 46? Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa twarutire. Ngai nyũmba 2017. Nyũmba nĩ nene. Na nĩ waigua tũkoragwo tũikarĩirwo na ũndũ ũngiuga twĩ thauti, tondũ nĩ twagire gũcokanĩrĩra. Rĩu nĩkĩo ndĩrauga tũcokanĩrĩre. Angĩkorwo in 46 county assemblies nĩ kugĩtwo ũguo, ngacoka ngaingĩra county assembly iria ciothe cia ODM, marahũrĩra thimũ makamĩra ũũ wĩra nĩ tũrĩkĩtie. Ngacoka ngahũrĩra cia Mũikamba makauga ai nĩ twetĩkĩra. Nĩ twetĩkĩra. Kabosu. You know, akorwo acio nĩ metĩkĩra rĩ, combination ĩyo twĩ nayo, tugacoka tukaingĩra kũrĩa kwa andũ a kuma Baluya Western Kenya, nao makauga nĩ metĩkĩra, na magacoka makauga no tũtirenda itherũ. Haha hatirĩ gũcoka na thutha, haha rĩu nĩ gũthiĩ na mbere. Reke ngũrie kĩũria gĩa kwĩyendia, ĩ. Thank you. Ũkĩrora aya angĩ rĩ, othe, we ũkĩĩka analysis yaku, ũgwĩciria andũ marauga nĩwe nĩkĩ? Makũringithania we na aya angĩ maretha gĩtĩ kĩa tigiti wa gavana Nairobi. Mangĩkorwo makiuga we nĩkĩ? First of all, marauga we ndũrĩ mũteti. Ndiramenya nĩ atĩa maramini mauga ndirĩ mũteti. Marauga we wĩ manager na wĩ executive, which is true. Niĩ Kamau ndatuĩkire manager at the age ndambĩrĩrie kũ run department Coca-Cola Nairobi Bottlers in 1997. Ndarĩ 25 years old. I was running a full department, a sales services manager wa Coca-Cola Nairobi Bottlers. Wĩna mĩaka 25. Woka ũhoro wa supervision na hatirĩ kĩrathi ndindamiss niĩ. Ndambĩrĩirie nginya gũkuo nĩ pickup ya Coca-Cola thutha nĩ mũthuri wetagwo the late Mukono. Nĩwe wanguire akĩthiĩ kũnyonia kwendia soda na gũkũ Ndenderũ. Ngĩpack soda harĩa supermarket yetagwo Uchumi yarĩ ya mũndũ wetagwo Sha. Ngabanga soda, ngahura, ngathambia fridge. Kũu nĩkuo ndambĩrĩirie. Andũ monaga, nĩ andũ monaga chips thani-inĩ mageciria ti waru. Chips ni waru, no mũhaka ĩthiĩ guo ne thambio. Koguo tumĩte kũraya. Na thiĩte steps ciothe. I'm a good supervisor. I'm a good collaborator, good peer. Ona kũrĩ, na niĩ ndũraga nyandĩkĩtwo wĩra wa mũcara. Niĩ ndirĩ ndaruta wĩra wa tender. Niĩ ndiroka county ya Nairobi gwĩka biacara. Na nĩ muonire ona rita rĩu rĩngĩ ndoire tũbeca twakwa na nyina wa mwĩhaki tũrĩa twĩigĩire ngĩthiĩ campaign. Na ngĩcoka ngiuma na gĩtĩo na tũgĩthiĩ hathara ĩyo. Na niĩ ndiarĩrire na ndiaririe. Na rita rĩrĩ mũtige gwĩciria atĩ ndĩrauga ũguo atĩ tondũ ndoka kwĩrĩhĩria nĩgetha njokie hau hau ndekire. Niĩ ndirĩ ndoya kĩndũ gĩtarĩ gĩakwa, na ingĩona kĩndũ gĩtarĩ gĩakwa ndĩkehagĩrĩra. Ndĩ gĩtĩo mũno na mali ya umma. Indo cia mũingĩ niĩ nĩ ngũgitĩra, na that's why I'm an executive. And I have also served. Niĩ mĩaka 10, tondũ mũrauga ndĩmũhĩtũkire, hakuhĩ mĩaka 10 ndarĩ chairman wa cukuru ĩtagwo Bishop Gatimo Gandu Girls. Aciari acio nĩ morio mĩaka 10 wĩra ũrĩa twarutire kũu nao ndiarutire ndĩ ika, na mũndũ ũrĩa warĩ PTA chairman wakwa nĩ gavana ũyũ, nĩ gavana Mwarimu Mutahi wa Nyĩrĩ. Twarĩ nake kũu Gandu. Ũthiĩ ũrore ndarĩ chairman wa Kenya Association Manufacturers. Ma nĩ mawĩra ndutaga, ngatiga wĩra wakwa na ndirĩhagwo mũcara. Ngatuĩka chairman wa Petroleum Institute of East Africa. President wa Kenya gatagatĩ-inĩ kau aka appoint chairman wa Special Economic Zones Authority of Kenya. Ngatuĩka chairman wa Kenya Anti-Counterfeit Agency of Kenya. Thĩinĩ wa bengi ta Equity, tondũ angĩkorwo he kambuni ndĩ ndarutĩra wĩra ngakena, niĩ ndirĩ ndona kũndũ kwega gwa kũruta wĩra ta bengi ya Equity. Tondũ rĩu kũu ndatukanire, ngĩonana na andũ, ngĩmamenya, no ngĩthiĩ makanjĩra, no please twĩcirie, we twĩcirie. Thank you. Thank you, thank you. Kĩu nĩ wacokia wega. Kĩu kiuma gĩaku gĩa kwĩyendia, tondũ nĩ ũgĩtĩkĩrie gũgĩũka na woka tene nĩguo angĩkorwo ndagĩka icio ĩ magĩkũmenye. No rĩrĩ, wauga atĩ marakwĩra ndũrĩ mũteti, ũkũhota gwĩtia kura atĩa? Ũkũhota gũthiĩ kũrĩa atĩa? Kũrĩa Njoroge wa Gĩthĩnji augire ũgwĩkĩra gumboot ũthiĩ kũrĩa Mathare, kũrĩa Mukuru Kaiyaba, kwa Rubeni. Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ aririe wega ĩ, no nake nĩ ndĩrenda ĩmũrũrĩrĩ tũthiĩ nake. Atĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno maraikara mĩkawa-inĩ makĩnyuaga cai. Niĩ ona ndauma haha, nĩ ngũingĩra kũrĩa twaranĩrie na andũ. No ndĩ mũteti, tondũ ndũngĩgĩũka ũteti ũtarĩ ũteti-inĩ. Nĩ mũndũ nũ ũyũ ũkoragwo ngathĩti-inĩ mũthenya wa mbere akĩrũgama, angĩkorwo ti mũteti. Nĩ njũĩ ũteti na nĩ hete gĩtĩo hierarchy mũno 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 mũno, tondũ kĩama gitũ nĩ kĩrĩ na party leader, kĩama gitũ nĩ kĩrĩ na secretary general, kĩama gitũ nĩ kĩrĩ na andũ matiganĩte. Niĩ ndĩ a normal member na ndĩrerutĩra ndĩ a normal member wa kĩama gitũ ndũgame na njuge ndĩrenda gũtuĩka team captain wa Nairobi. Please thikĩrĩriai na mũhe tigiti ĩyo, and I'm submitting myself kũrĩ nominations cia kĩama. Haya, good. Ndenda ndagĩka igĩrĩ tũhũmũke. Very good. Hĩndĩ ĩno warĩ deputy governor wa Nairobi, kwa ihinda rĩu ikuhĩ watuĩkire, he maũndũ wonire hihi magĩkwo na njĩra ĩtarĩ njega, he mathĩna wonire ũngĩenda gũtigĩra atĩ nĩ wa masolve, kana nĩ wateithia andũ a Nairobi. No twende kũigua maũndũ ta matatũ mana marĩa wĩtĩkĩtie na ngoro yaku atĩ maya ũngĩtuĩka governor ũmahutie, Nairobi nĩ yagĩa riri wayo, Nairobi nĩ yagacĩra ona makĩria. Thank you. Kĩũria kĩega. Reke twambĩrĩrie na ũhoro wa maĩ na sewage. Ta rĩu ũngĩingĩra Dagoretti South, ũgerere iria icio cia Ngando na kũu na kũu, water and sewer ĩ nĩ ũmenyaga nginya estates imwe cia igũrũ mũno ta gũkũ gwĩtagwo Reserved United Nations Development Area, na ĩyo nĩyo rĩtwa Runda. Andũ matũraga na andũ matũraga na septic. Septic haya, kũu gũtirĩ kĩrĩa siwa? Gũtirĩ. Taũni nene ta ĩno ya andũ hakuhĩ mirioni 6. 6. 50% of the people are have no sewer connection. Maĩ nĩ rationing tũreka, Northern Collector and Tunnel ndĩrĩ kuo. Rĩu tũtarĩ na maũndũ basic ta macio, na tũngĩtũra twaragia ũhoro wa industrialization na job creation, rĩu ũcio nĩ ũhoro namba ĩmwe. I will ndĩrenda kũiguithia andũ tũkũruta wĩra wa Nairobi Water and Sewer. Big priority. Atĩ tũkĩrĩkia mĩaka 5 ũhoro ũcio ũkorwo ũhiana ũrĩa Uhuru Muigai wa Kenyatta arutĩte wĩra wa thitima na rural electrification. That's our commitment. Number 2, wĩra wa biacara. Kwanja biacara ya rũrĩrĩ harĩa hau nĩho tũhotometio. We Kamau wa Kang'ethe niĩ nawe tũtingĩingĩra Japan, tũthiĩ Tokyo taũni, tũhingũre nduka twambĩrĩrie kwendia electric hau. Kana tũthiĩ China tũingĩre Guangzhou kana Shanghai, atĩ twambĩrĩrie kuga tũrendia mĩtura hau. Ũguo nĩguo tũrona taũni ĩ haha. No hatirĩ na thĩna, tũtirauga ageni matigoke kũruta wĩra, no nĩ mokire na matirarĩha igoti, na andũ arĩa maramateithia no andũ a rũthiomi rũrũ, no ithuĩ tu nĩ kwĩyenda. Ndĩrakwĩra ageni nĩ ku nĩa? Ageni nĩ kuga atĩa? Kwĩna ageni aingĩ mũno mokĩte Nairobi, mararuta wĩra na makaheo advantage gũkĩra ene. For sure. Ũcio ũhoro. Ĩyo kwanja haiko harĩ ũndũ ũtũmĩte nyingĩre nduĩke gavana nĩ ũcio. CBD, ũngĩingĩra CBD ũrore, na kĩu nĩkĩo gĩtũmi ũraigua andũ aitũ marakarĩte, nginya ũiguage rĩmwe ta marenda nĩ maratũkũma ithuĩ twĩ kĩama kĩa Jubilee, tondũ nĩ ithuĩ twĩ gĩtĩ-inĩ. Makuga surely mũtirona haha atĩ cuma ĩrĩa ndĩrathiĩ Gwanju ngarehe indo, ndacirehe, o mũndũ ũrĩa ngũrĩire nake akanũmĩrĩra, agoka kwendia haha. Ndirakiuga tũmaingate, no nĩ tũkwenda kawatho, nĩ tũkwenda nĩ tũkwenda twĩrore, na mũndũ ũrĩa ũrateithĩrĩria ũhoro ũcio nĩ mũrũgamĩrĩri wa thirikari na nĩ wa kuma gwitũ. Nĩ ũranyita? Mũno. Nĩ tũkwenda tũcokanĩrĩrie andũ na nĩgetha na ithuĩ rĩ, wĩra wa kerĩ nĩ biacara, koguo maĩ, biacara, transport. O hanini tu, hanini. Biacara, kwĩ biacara nene na kwĩ biacara nini. Kwa andũ metagwo hawkers. Biacara nene rĩ, icio nĩ ciĩigĩte. Nĩ niĩ ndarĩ mũnene wa ndũroraga biacara nene, icio ciũĩ kwĩyarĩrĩria mũno, na icio nĩ njũĩ maũndũ macio. Niĩ biacara ĩrĩa ndĩrarora, medium, micro, small, tondũ acio nĩo andũ Nairobi. Mũndũ wa hardware, mũndũ wa saruni, mũndũ wa kĩnyũthi, mũndũ wa nduthi, mũndũ wa kibikibi, andũ a kwendia mandathi, andũ a kwendia bairo, andũ a kwendia gacohi gake harĩa arenderia, mũbiacara wothe wothe warũma handũ warũma, ũcio nĩwe ndĩrenda kũrora mũno arenda atĩa. Na andũ a biacara nĩ mathondekeire manifesto na makahe, na ĩyo ĩgũkorwo ĩ gatagatĩ mũno. Koguo biacara, na ũmenye nĩkĩo tugaga Nairobi nĩ shamba la mawe. Gũkũ gũtirĩ mũndũ ũkaga kũhanda nyeni kana mboga, ona gũtirĩ kahũa, ona gũtirĩ kahũa. Rĩu rĩ, koguo biacara na ũrĩa ahũri a biacara marenda, manjĩraga atĩrĩrĩ, ũndũ ũmwe marenda, licenses cirorwo, marĩhaga nyingĩ mũno mũno, na gũthumbũrwo atĩ ona ndũngĩcenjia koji ya mũrango ũtorĩtie kanjũ rũtha. Macio marĩ mawatho ma kũrũgamia mũgĩkũyũ ndagoke taũni hingo ya independence, no andũ aya angĩ makĩona handũ ha kũrĩagĩra, atĩ wakora ngĩhaka gatuka gakwa rangi, ngakũhũra baini. Ũbatiĩ ũkorwo na marũa ma kũhaka nyũmba rangi. Very, no tondũ rĩu rĩ, biacara nĩ ũndũ wanjũria maũndũ mana, nĩ njugire wa maĩ na cua, ndauga ũhoro wa biacara, na ũhoro ũcio wa biacara nĩ ngũtenderithia mũno, na nĩ ũkũnjĩta hingo ĩngĩ twarie. Na ũhoro wa transport rĩu rĩ, nĩ kura rĩ, kura, biacara na ũteti ciĩ kaũndũ kamwe in common. Tugaga atĩrĩrĩ, customer waku angĩkwenda, gũtirĩ mũndũ ndũngĩthiĩ ũru. If the customer loves you, no one will harm you. Also in politics, if the voter loves you, no one will harm you. Na nĩkĩo wonaga Raila ahiana ũguo ahiana. So transport, andũ arĩa mathiaga na magũrũ Nairobi, traffic ya Nairobi, over 60% is pedestrians. Pedestrian, andũ a magũrũ. Andũ a magũrũ. Tarora ta we, ta thiĩ ũrore andũ a magũrũ, ũnjĩre nĩ infrastructure ĩrĩkũ mathondekeirwo nĩ andũ a transport. Andũ a transport itũ metĩkĩtie transport nĩ ngari. Mũndũ wa mũithi, mũndũ wa magũrũ, the biggest voter, aikagĩrio maria. No andũ a NMS nĩ makĩgeretie mũno, nĩ mambĩrĩirie gwĩkĩra kĩndũ pedestrianization of Nairobi. Ndĩrenda andũ mathiĩ magũrũ, na twathiĩ magũrũ atĩ nĩ ũrauma Buruburu, nĩ Buruburu ti haraihu na CBD, nĩ ũkuma Buruburu ũke Marigiti magũrũ kahora, na ũgĩka ũguo nĩ exercise ũreka, ona thibitarĩ ndũgũthiĩ, ona mũrimũ wa cukari ndũkũgĩa. Kũu ti kũhũra matatũ, ngari cia matatũ, angĩkorwo nĩ ngũkiuma Buruburu njoke magũrũ? Tiga mbara itarĩ ho. Matatũ itũraga kũu na andũ a magũrũ matũraga kũu, na matatũ itũraga ithiaga na mbere. Mũndũ wa kerĩ nĩ mũndũ wa matatũ na ũrĩa aratreatwo, na mũndũ wa boda boda na ũrĩa aratreatwo. No mũndũ wa magũrũ, rekei twambĩrĩrie, nĩwe ũgũkorwo ena supreme. Mũndũ ũrĩa umaga Kĩbĩra agĩthiĩ industrial area, ũrĩa umaga Gatina Kawangware agakĩrĩra Lavington, na nĩ ũramuona tũmũhũragĩre honi na atarĩ mũndũ agĩkĩra. Tũthondeke taũni. Tũngĩthima bũrũri marĩa mangĩ, ta rĩu ũthiĩ taũni ta cia Netherlands, andũ a maithikiri na magũrũ nĩo meoni, nĩo makoragwo maikari, nĩo kusema. Na ũngĩrora andũ acio, ona nĩ hinya mũno one mũndũ wĩna nda rwambo radiator ikoragwo ciĩ thĩ, tondũ mũndũ ũcio nĩ areka ka exercise. Koguo pedestrianization of Nairobi, transport na ũhoro wa traffic. Na ngagĩcokeria Uhuru Muigai wa Kenyatta mũno, president witũ, nĩ wĩra ũrĩa arutĩte. No arakĩrutire wĩra ũcio tondũ niĩ nĩ ndagĩthurirwo 2017, ndarĩ na Nairobi. Niĩ ona njugaga nĩ guoko mũngĩranjokeria mũnjĩre atĩrĩrĩ, ndwekire wega nĩ kũrehe thirikari ya Nairobi ĩingĩre Jubilee. Ona kĩama gitũ nĩ ndĩkĩraga, ona mũkĩhũra mũririkanage nĩ niĩ ndarehire. Indo nĩ No no nĩ nawe nĩ ũngĩetire mũcemanio wa kĩama. Kĩama nĩ kĩngĩaikarire thĩ gĩtue atĩrĩrĩ, Atĩrĩrĩ, he nĩ nĩ thaa ici ũkĩrĩ gavana hema gũkũ. Reke ngũhe ũhoro. Ndũgetĩkĩre kwĩhaka. Ona Bible nĩ yugĩte, "Let your no be your no and your yes be your yes." Rĩu mũtongoria rĩ, mũtongoria no mũhaka arũgamĩrĩre handũ, na ũngĩona Uhuru wa Kenyatta nĩ arũgamagĩrĩra handũ, akauga, "Niĩ haha nĩ ndarũgamĩrĩra." Kibaki ageka taguo, Dedan Kimathi agĩka taguo, andũ arĩa SK Macharia, chairman witũ, tuge wa gũkũ, he handũ arũgamaga akauga, "Rĩu rĩ, ũkai tũrũgamĩrĩre haha." Kĩu nĩkĩo gĩtũmi ndwagĩrĩirwo nĩ kuga atĩ tondũ wĩ siasa-inĩ wĩtĩkĩre maũndũ mothe. No niĩ ndĩramwĩra nĩ tũthiĩi hamwe na rũrĩrĩ rũnyihanyihie marakara, tondũ marakara nĩ maingĩ. Tũtigatuĩke mũirĩtu ũrĩa worĩire gĩkomba. Nĩ ũririkana ũrĩa ũinagĩrwo? Ĩĩ. Akerwo atĩ nĩ orĩire gĩkomba, agĩciria eke ũru, na kũronekana ta rũrĩrĩ rũrenda gwĩka ũru nĩ marakara ma maũndũ tũngĩ solve. Na nĩkĩo ithuĩ tuoka siasa-inĩ, mũtwĩre na mũmenye mwĩna representatives, mwĩna andũ mangĩtĩkĩra mũthikĩrĩrio. Rĩu he mũndũ wĩ haha wĩtagwo Wambũgũ wa Kanoruĩ, nĩ andũ a matatũ aya. Ĩ, Wambũgũ. Matatũ mena nyingĩ cia Kayole. Nĩ wamũcokeria kĩũria gĩa traffic. No rĩu rĩ, arori ũhoro wa BRT. Has he met matatu investors on BRT? Atĩ ũhoro ũcio wa kũhũra ngari cia matatũ, andũ aya nĩ mũkũgiana nao? Andũ aya a matatũ matiendaga kũigua andũ marahutio. Na reke ngwĩre, mahĩtia marĩa makoragwo meho nĩ andũ metuaga, andũ maga pretend nĩ marathikĩrĩria mũndũ wa matatũ. Gũtirĩ mũndũ ũthikagĩrĩria mũndũ, ũgathikĩrĩria mũndũ wa matatũ ta niĩ. Plans iria ndĩ nacio cia ũhoro wa transport Nairobi, ta rĩu Nairobi metropolitan area, twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkiuga reri ĩnyitithanio kuma Gĩthũrai. Nĩ reri ĩgeragĩra handũ haigana ũũ. Kamũgithi karĩa. Nona kamũgithi. Nĩkona. Tũnyitithanie Gĩthũrai, Kĩambu kĩu gitũ, tũthiĩ ũguo nginya Kĩambu, tũnyitithanie na Gĩkũyũ. Gĩkũyũ ikũrũke thiĩ nginya Rũngai, Rũngai ĩcoke Athi River, tũthondeke kĩndũ kĩretwo railway loop line, na next to that railway, mũkĩra ũcio ũngĩ, tũcoke twĩkĩre bara na mũgithi-inĩ ũyũ, o mbogi o mbogi tũkamĩhe andũ a matatũ. Tũkauga Embasava nĩ oe mbogi ĩmwe, aya angĩ nĩ moe mbogi ĩmwe. Hatirĩ mbara na andũ a matatũ, na tũtigetĩki niĩ hatirĩ, na nĩ tũracemania nao, na nĩ manjĩtĩte, ona nĩ tũracemania nao next week twarani, na ndirathiĩ gũ campaign ngĩmeraga ũrĩa ndĩrenda gwĩka, ndathiĩ kũmathikĩrĩria. Thengio. Kwenda twĩkĩrie nĩgetha ũreherwo tũmaĩ. Thank you. Wona twacokereria nĩ ũkwaria ũhoro wa yuthi na wagi wa mawĩra, tondũ yuthi ya Nairobi nĩ aingĩ mũno na matarĩ mawĩra, na nĩ ndĩrona onao nĩ marenda kũigua meciria marĩa ũngĩkorwo wĩnamo ũngĩgatuĩka gavana wa kaunti ĩno ya Nairobi. Na ndikana nĩ ũgĩthondekete timu ya campaign? Ndĩ nayo. Oh, wĩ nayo? Rĩu ĩyo ĩrĩ na no tũrongerera andũ nĩ moke. Ũũ wĩra ti wakwa ndĩ ika. Aca. Niĩ ndĩrenda nguo ndĩ gacaũ kanyu, ndĩ kagwacĩ karĩa geragwo ka mũciĩ karĩa gatũraga gekete atĩ rĩu nĩ umĩrai. Ũũ wĩra ti wakwa ndĩ ika. Asante. Ũũ nĩ wa mũingĩ, na nĩ ũngĩareka also ngwĩre atĩ wĩra ũrĩa ũngĩ tũkũruta nĩ wĩra wa revenue ya Nairobi. Reke kĩu nĩ ũgũcokia wona Thank you. twacokereria. Thank you, thank you very much. Rĩngĩ twambe twĩkĩrie studio, twĩna Polycarp Igathe Thank wa you, Kamau wa kĩama kĩa Jubilee, aretha gũtuĩka gavana wa kaigana wa kana wa kaunti ya Nairobi. Tũracokereria.